kemwe niko korona kali. Yes, no, ndaigua koroiga thirikari maundu maya ma magoti ndiri na idea. They are doing it all. Ndiriga magirwo ni kwandandura gikabu kia uria andu aria marataxwo. So no reciria andu aria mahura magoti ni overtaxed. Ni overtaxed already na no maracoka makahuririo magoti meka no kumeta iguru. President yarigite eno no yo njira iria iho ya gwaka bururi. So you don't agree? No, I really don't agree with that. Tondu ndungicoka uthi o andu aria urathie go tax no na ndurenda ku broaden tax base ino na ni gukuheaga example ya handu hihi magirirwo ni gukorwo riu makirora na ndakwira uhoro wa kundu ta iganda ciothe thiini wa ndika ni gicigo giki giothe ingiuga kuma Naikuru nginya Nairobi industrial area nginya Kiambu iganda ciothe riu kiria ciikite cirekira mabroker riu haga tarate-ini undu ati mundu uria ukwandikite wira mundu uria kwandikite wira tiwe mwene kiganda koguo hindi iria ungikorwo ukienda kurihwo service hindi iria ungikorwo na ka injury hindi iria ungikorwo ukienda kurigitwo tondu hihi ni wagia injury thiini wa wira ucio nduri na mundu ungithie gukorora uhoro ucio ugucoka ucokie murigo waku gwaku mucie kuri andu anyu tondu nduri ndurarihirwo NHIF ndurarihirwo NSSF na magoti mangi ta macio na ndirigwe nginya Federation of Kenya Employers makiereririo uhoro ucio ona makiaria ati anga ni makunyihanyihia andu a wira but in real sense andu ya mabroker riu ona niyo mararia mbeca nyingi ona gukira andu aria marandikwo hihi korwo no tuhote gukorwo tukieheria mamenye uria magukorwo makieheria mabroker nigetha andu aya marandikwo mawira mararuta iganda-ini marihagwo directly mwene kiganda nigetha ongorwo ni magoti maratinio ni maguhota gucoka gwi thirikari ongorwo ni service fee na maundu maria mangi ni magukorwo magicokia responsibility iyo iria ingigirirwo mundu ucio wandikitwo wira tukia gutiga wira umuthi na acoke atigirwo ati riu ni wa itura tumwikagire harambe wakiri wa home thegi misagatonya kijugia atiriri ole nitwari horo wa taxation on last week na ni waritio muno thiini wa bururi na taxation ino hari akinyita ni atiriri we have two choices either oguo kugite andu mataxwo na marihe wega biu kana thirikari icokerere mwena wa gukomba especially gukomba the cianaja na whichever way no muhaka bururi uria kuona no muhaka hari korwo na wethi wa bia either ndugitaxwo tondu bururi witu nduri investment cia muthemba ungi mabũrũri maria mangi meriraga muno na gwika exportation ni hindi ithu turageria gwiciria uria tungithie na mbere na baithe tu na tutikinyite haria ho na magoti ni mekuongererwo nginyagia ni mekuongerera na mongererwo biu no reke njuge atiri hari maundu mariho maigana una megie taxation na horo wa mbere uria andu makorwo makirora muno ni riri ni uria mwarikia kuriha tax yanyu ri mbeca icio cirathie ku na cireka atia na undu uria wa keri ni ucio mutonyara igakauga atiriri uhoro wa base ya taxation ugakoragwo atiriri ni kuri kindi kinene muno githukumaga mbeca nyingi muno na gitirihaga na ni kuri aria riu makoragwo mari formally employed acio nio marahinyiririo muno no maundu-ini ma taxation ino ya VAT na maundu maya mangi andu othe marahinyiririo mari hamwe no reke tuge atiriri ore turogire last week mabũrũri maria maingi maroraga tax twarikia kuriha to mabũrũri mamwe ma tax almost more than 40%. Ukaga atiri marikia kuriha tax ri mbeca icio cikaga atia tondu guku bũrũri witu kiria tureka ni atiriri tax ri taxation ya turekwo ri ira compete iracindana na mahuthiri maria mangi mambia ni ndarutwo mbeca ni thirikari na no muhaka thie ngarĩhĩre ciana ciakwa thukuru taru mundu gutwaraga ciana ciake primary cukuru cia private ri ambaga akariha igoti ria thirikari ria guthondeka macukuru ugacoka ukahana tota kurihite igoti ugathie riu kuriha bithi na indo iria ingire cukuru kuria twaraga ciana ciaku cukuru ya private nwanyita no mabũrũri maria mangi cikoragwo atiri wariha tax ona ingĩkorwo ĩrĩ igũrũ uhoro wa thibitari na uhoro wa githomo na uhoro wa mabarabara na maundu maria mangi mothe ukoragwo uheagwo bure na hau niho riu muingi uri kinya wambirie kwiyuria atiri okay ni turataxwo yes na ni hari kinya handu tutuike atiriri ona tutiretigira kuongererwo tax but what are we doing ni kirekika uhoro wayo tawenda igwira mheshimiwa Ruto akiuga atiriri orio uhoro wa riria kaundu karia kanini tukariho ga kuongerera CAS magikinya 50 arauga atiriri deputy president wake ri na chief prime minister wake ri mari too busy mararaga wabici makiruta wira because
matiri na andu akumateithia ni aria arugaga ni atiriri ati ni ararikwa ya jeshi nene muno na staff nene muno ya kuruta wira nikio arongerera aruti a wira uguo tondu anini yake deputy na prime minister na chief cabinet secretary mararaga wabici makiruta wira eni uria iroke ingihire akarigana atiri giturwa kimwe ta icio aheanire araheana cia CAS ri hari giturwa kimwe aheire andu ta 5 na kiarutagwo ni mundu umwe au to point to ne tu andu mararwa wastage makoga atiriri thirikari ino ri twaruta tax ri niguo iririe na mbere na gutumira mbeca citu na reke njuge atiri gatonye complaints cia tax ni iguthii na mbere tondu o uria urathii ukiongagirira andu mbeca nigetha uhote kurikaba mbeca cia kuhuthira noguo marathii makihinyikagirira na makiguaga ruo ruu no muno marikoragwo makirora atiriri ni atia uyu ureka na mbeca ciao yes Mheshimiwa Ikonya ndeto tukiuka kumerekia Raila Odinga rega kabacoke barabara-ini agikoma gotimane megutirikirio kuria bunge reke njuge uhoro wa Raila ndikwenda kwamba kuria uhoro wa Raila tondu Raila ethaga kindu angihocia nigetha one kundu gwa kurehe thina gwenda kuria for once ni rona ena point ati ni magoti maya ni magikirire ndurengi kwirira atiriri magoti ni makirure ndakwiria uguo ha last week kwira atiriri andu itu ni mahatariirio muno na hingura ni matindikiririo ni madivisaga njira cia gwituria taru ri undu mugwikikani atiriri ni onire association ya andikani bururi-ri makiuga na ni mekubuta andu wira itondu riu onjiko ni ta tax teno ya nyumba irerwo kana whatever fund urerwo ati ukorwo we ni gukurenga ciringi ngiri imwe nake mukwandiki nake ni abatara kurengwo ongerere ngiri ingi he fund-ini iyo uguo ni kuga atia andikani a bururi uria megwikani atiriri ni mekubuta andu ingi muno na andu ingi ni mekurusta miro benefits yao and especially andu aria mandikitwo marorete gu confirm gutuika permanent uragwo guthini ati mundu ariukaga wina kambuni yaku irutaga wira andu 50 uri mandikaga wira thiku 2 o hiyo on temporary basis ukareka mainuke muthenya uyu kamera mao hakuria wira no makaroka na ni mundu haria rutaga kamera nyingi no mandika ringi kana kiumia kimwe so that mundu ucio utirigwa ka enjoy tamiro benefits tadu arikorwo casual every time ukuguo na thirikari yoka gwetie igoti etiria njomba nguruga ndiga ni ndiri na mundu permanent andu akwa ni casual mokaga hingura wira wonde kama akiruta magathie kuguo aci matinjika atia ukuguo tugutuma andu ingi morirwo ni maundu maingi muno no he andu ngwenda gu challenge umuthi uyu ni ngwenda gu challenge bunge itu na riu hano tukuga atiri and article 1 of the constitution haria twiragwo ati mugambo wa muraiya no wiguika kuhitukira mundu uria athurire haha ni handu riu hingo ya kinya o mundu mubunge wa uria athurire ni memo put task watho raiga atiri article 118 sabbatical 1b raiga parliament shall facilitate public participation wira ucio hetwo kiria after the executive yathondeka finance bill iyo yatwara bunge it is upon parliament to facilitate public participation kuguo riu haha nigetha mundu wothe oe ndurumeni na kaviru arore MP wao uria gwika na tukamaho to task muthenya ucio na TV ciothe igakorwo cioni na tukaheo results cia voting ciao nigetha tumenye atiriri kana mubunge wanyu athire kumuhatiriria ko support thirikari muongerere murigo kana okire kumunyanyihiria so we shall hold them to task na nikire igatirire bunge ni gukwenda kurorwo muno tondu riu finance bill ya githondekwo ni yatwarwo kurio andu aria mabatie gututeithia under article 118(1)b aria mahetwo wira wa public participation niyo moke tumere na tokumera tu moke na matuthikiririe matuthikiriria matore mori maitu maige turiga atiriri tu overtaxed ni wanyita undu ungi wa gatatu ru ria ngwenda kuwera atiriri no nginya tunjika kindu gitagwo ri turonekana riri thirikari ina mitigating factors haya yaiga ati ni kuongerera andu tax what is it doing to mitigate ati mundu uyu urari haigoti still that hatiririka muno makimitigate taru ndona ma proposete 17.7 billion ko negero SRC decide departments iria gwikirwo nigetha andu mongerwo musara hana haha but if you ask me ogra besa iria thirikari irenda gwika ati solution ndoyo wakirie wa omega haha na mwana mutonya increase the tax base kuria thi kwi andu ingi muno matari ha magoti ndirabatara kuraga o aya marihaga thii ukinyire andu ari othe matari ha magoti wakanini ndwacokaniriria mbeca njiganu cia gwika ati alafu ici 17.7 billion kuri ni hakwa njiurio ti njiganu ko mitigate ruo ruria kiria megwika ati so we should be talking to close to 50 billion ongerera wage bill ya bururi na ihenya mheshimiwa ri ni ndakunyita hau na ihenya turerirwo igoti ria nyumba ti igoti we ndaiguire gitauko ni maundu maya manyu ndakuria atiri ndakurite ita fund no ri ndagucokera haha njugi atiriri fund iyo mundu ndakasukumirirwo gwika atia utiganu wa fund na igoti niki ni riri ari muruti wa wira
heo gutaukwo kwa murutu wa wira ndoyo utauku oyo ni best yale ciarengwo kuri we ni kuri ritwa rire ihuthu mundu ria komete fund kana omete atia ni best ciima mbeca ciakwa ni ciarengwo ni wanyita riku guo kuga atiriri mundu ni arekwo eki atia etwire matuo mau tondu ari ura wina nyumba for example kana uri raritaya arengwo riu actually kindu kiria kiamakia ni kuigua ati andu aria moire mortgage na nä mararemwo rä u nä kå mä thi na mbere na kå mä rä ha na mbeu nä kuongerereka kå ringana na riboti ya Central Bank nä kå ritå må no må ndå å cio å coke å mwongerere rä u ningä nyå mba ingä atoä nä ndakwä rä te atä rä rä tonye tå gä thiä gwä kansela Njohi uguo riu wagweta actually njoerere kaundu kau tondu rimwe tukiaririria maundu ma Wanjiku tondu no ithuĩ aya ni aciari aitu ni brothers na sisters aitu acio maratinio magoti hindi ria mundu uria kuria tuge kwa muhano mundu wandikitwo ni thirikari wiragwo ndu ungioya tu wagirwo ni gutigwo na athade ya mushara waku andu aingi marari limit-ini iyo so wamuongerere NSSF umuongerere ni HIF umuongerere housing fund mundu ucio kiria gwikaga tondu ici ciratinirio kuma haria from the source ikagwo kindu gitagwo check off itinagirio haria gitingi-ini so mundu by the time oke kunyita mbia ici urakora ati nginya roni ruria woete ru rwa mortgage rwa kana ni rwa kugura ngari kana ni rwa kugura nyumba car loan kana mortgage mbeca icio ciothe ru ndurahota kuriha riu bengi riu iroka riu nginya kwanjia guguthreaten na marwa mangi na warora kiria pay slip yaku riu ona cirathie negative aya ketwigwe kansura Njohi turekie na nyumba ici tondu cirerwo mbona gatonye ri thini wa bururi uyu ri kwi matura maingi muno ciana ithomagira rungu rwa miti itari ciakirwo irathi miaka 60 kuma riria tuonire wiyathi kundu kuingi ciana ithomagira rungu rwa miti ona guko gwitu Gikuyu-ini gwi kundu mathukuru ni kumomoka maramomoka no menye kirathi kimwe gikuaga ciana 40 no thirikari ni renda gutuhenia atiriri gitukungiria wara ati ni gutwakira manyumba ithuothe ira metwo ni gwaka irathi miaka 60 miaka 5 niguo mekota gutwakira nyumba ithuothe hiyo ni uongo tupu conmanship tuthie ndeto-inĩ ĩngĩ hĩndĩ ĩno president araragia niĩ ndiũĩ na ngũka kuongombereria ngũcikana nyambĩrĩrie na waome wakiri ndiũĩ ka no uge gaka nĩ ka element ka double speak kana nĩ ka element ka kĩ tondu nĩ twerĩtwo gas yahota gũkorwo ĩkiuma ciringi 300 no tũrirwo nĩ mũtũngi thegi mũno pana gatonye ka debate kwa ndiko nete mũno kwanza mitambo-inĩ nikaigua gicagirana ndeire nginya gakĩdebate na kũguo gwitũ mwena wa thaya na reke njuge atiriri to be very very honest tondu nĩ wega mũno ũndũ ũrĩ recorded tugakorwo tũrĩ very clear naguo na tũgatuĩka honest tũgatuĩka andũ truthful ni ndathikiria president rita rĩa mbere muthenya ũrĩa aragiria gucia announce rĩrĩa rĩrĩa gucia mũcemanio wa women's forum ni ndaiguire uga wega muno augaga mũtũngi wa gas ndaiguire uga gas cylinder ndaiguire uga na ni thomete ka video na ngaigua auga horo na gwiciria augire gas cylinder na nginyita ugo na nithikire video once over and over again na ngaigua niguo ugaga no riri andu aingi manyitire magiciria auga uhoro wa gas no ni hagikorwo debate ya kuria atiriri wauga gas tauga tonyingi kuria ikonia ria mbembe ri ni ikonia ai kana ni ikonia ria gwikira mbembe kana ni mbembe icio cire ikonia ithima gwiciria ni ho debate ya gĩhondo gũkira no ũhoro ũcio akwa aminaga ũhoro wa gas cylinder ũrĩa aragĩtarĩirie rĩ ndigwĩciria nĩ kũrehe a lot of differences mũtũngi wakwa gas ũrĩa ngoragwo naguo mũciĩ rĩ ndagũrire ngwĩciria mĩaka ta 12 mĩthiru ndigwĩciria ona ũngĩreho ona ko athio 200 ũmũthĩ rĩ ndigwĩciria nĩ harĩ ũndũ ũngĩcenjia mũno mũikarĩro waku mũciĩ ona mũndũ ũrĩ kora mũtũngi wake wa gas no reke njuge atiriri ũhoro ũcio wa gas nĩ ũrakinyĩte handũ ndathikĩria deputy president akĩaria ũgatuĩka nĩ a political issue nĩ identified indo sectors cigana na iria ugaga atiriri atĩ nĩo matũraga na monopoly nĩo matwendagĩria mĩtũngi ya gas ũrĩa mekwenda bei yao nĩ tũkũrehe nĩ tũgũikũrũkia thĩ nĩgetha onao maũndũ ma gĩthemba kĩu na ngĩigua deputy president akĩaria mũno ũhoro ũcio nĩho ndĩrakinyĩte ngeciria atiriri hihi ũhoro ũyũ wana whether nĩ gas kana nĩ mũtũngi wa gas ngwĩciria ũratuĩkĩte ũhoro ũrarĩ very political na it's a political mileage na nĩrahana ta kũrema nginya ona kana nĩ gas kana nĩ mũtũngi nĩrahana ta gũkinya handũ rĩu kwame
Gatonye reke gutunye mwaro ndagika imwe nyongerere point ya wahome hinya. Gatonye ni gwakwa nyumba mutungi wa gasi wa ciringi 300 na ndingireka uingire. Bururi uyu nituonete waganu uria ukoragwo na andu na gutura indo substandard. Mutungi wa ciringi 300 na no uripuke. Kungigakinya ati ni kugura kindu kia raithi uguo Gatonye. Takuingiria bomb. Takuingiria bomb nyumba. Ukorwo wigaite. Na wakorwo wina thayu na Ngai waku. Tondu ucio ni mutungi ungithie kugwatia gwaku kuhande Baghdad kana Afghanistan. Uripuko andu moragie kayo sama gucereire. Twehuge muno. Nitugutia gukua maundu casual uguo. Na tuge atiriri ohoro cio president kwanja ambire kwariria mathiko ma na roki huruko ohoro wa mutumio wa Kimathi ni aririe ohoro cio na kiari ohoro cio in a very passionate way. Aicoka hingo no oka kwaria na andu a media ni aririe ohoro cio. Tareke ngwira Gatonye, let me give you an example. Ugithi gwa Coca-Cola liquid area koragwo area twitaga soda area tunyuaga matiko mamehete value area makoo mahete sufa. In fact, production ya sufa wa Coca-Cola is one of the biggest factors ya kudetermine thogora wa soda. In fact, magazine reterwo ohoro wa indo iria mathondekaga ngirathi nacio na iria mathondekaga sufa nacio. Soda nje ko so cheap. Ndikanwanyita hau. Koguo ni kuri kindu taru ugizirorite kiria taxes icio cia cilinda yo yenyewe no kore ni wa subsidize thogora wa gas na kunene muno. Koguo andu matigakuyo ndu cio ino huthu guo ndakwenda kwa example tondu ndathi wa gukora ukerwo ati ona kafaite soda no umenyerere sufa wakiria kwina atiriri wagura mutungi wakiagurite miaka 10 wikarite miaka 12 mutungi tikinduguraga every weekend no so igucokia thogora thi ati no ndaiga ati subsidize kwambia kuka mitungi ino mieru na so mutungi ungiuma na ithimu hecimo ikonyari urigura mutungi every weekend. That's ndirigura mutungi every weekend. Ndakwira ati at the end of the day cost ya gas especially hingo area produce mieru na ni kuhota gukinyira andu aingi aria matahotaga kuruga na gas ni kwambia ruguka na thi ndikanwanyita Gatonye ranyita finance bill ni andu igana matari mitungi ya gas umuthi ni ndwakore asa ndakore ndwakore mundu kugura tondu gas igoro mitungi ya zero gas ni riri okay mutungi ungiendio 10,000 umuthi ri mutungi na gas yendio 500 andu magera raini makigura mutungi ucio wa gas 10,000 tondu ni maramenya ati ndagura once ndeguraga naguo gas. The issue here yagiro ni gukora gas na hau neho andu marakinyereire muno makambiria gwiciria atiriri, is he talking about gas kana mutungi? No ni aragitwire ni mutungi ndakena ati mundu gwitwo wahome na ndikora ndikio gutariria hau ikonya rikie nguga atiriri tukiaria gukinyira andu aingi turia tungihota nigetha mage mitungi ya gas tondu tungiaria horo wa percentage ya andu aria marugaga na gas bururi uyu ti nuthu ni less than nuthu. Ugithicagire kundu kuingi kurugagwo na makara na maundu mau mangi mothe uguo ni kuga andu acio matiri magia na access ya mutungi wa gas kana whatever you call gas. Andu acio hingo ria kiria gaziro ritwo mwecimu mutungi tiguo rugaga ni gas kiria githini hekira tutari turaiguithania tutire turaiguithania atiriri ati andu aria magite gukinyira ni the total cost ya gas na mutungi. Sawa, no wanyita no manyihiria mutungi no wanyihia mutungi meaning ni hata gas toto bill ya gas kuma mutungi na gas cicio theni cia katia kire wethi totore kandi atiriri asa toiga atiriri Gatonye tunyitire mundu uyu matamu asa toiga atiriri maundu maria arari no tore wajuria atiriri Gatonye asa kende tutariria avana no tore wajuria atiriri kana fund na fund ino iretwo ya nyumba ni tax kana ni fund yakura atiriri kwi mundu ura understand ende pesa cia katia ciehera riu nayo gas na mutungi kwi mundu ithu twi gas eno container gwe katia teke tuigue no mutirenda kunyita hawe turageria biu atiriri Gatonye okay gas ri ikoragwo category imwe na kindu gigwitwa maguta ma tawa na petrol ciothe ciitagwo fuel. Ugithoma bill ino iho thaa ici no ratwarwo mbunge to finance bill ri marenda gwikira kindu gitagwo 16% VAT thaa ici inyanya yongererwo ithie 16 hari kindu giothe gitagwo fuel. Gas yo ikonya aratwira ati mutungi ona wagwa kiria gi thiini gas yo he thiini thogora wayo ni kwambata urambata. Gas iria kau kanini thaa ici twaihũria na 3,300 Gatonye twikinya mweri wa 8 kanyamu kau karihuragio na ciringi 1,800. Uguo no horo wakwira ati Wanjiku ati ni uramurehera mitungi ya raithi
Mutungi wa raithi ndakahota ona gwikira urenda kuga thirikari ndukugwa gas ndikugwa president etugo uguo riu weno hoti wa kumenya angikorwo maguta kuma riria okire no kwambata marambata ri na reke kwira Ikonya weno hoti wa kumenya thirikari irakwira Ikonya gukwira atiriri ndukanaikare uguo urote ati thogora wa indo ona ngazi kana maguta thini wa bururi one magacoka thi kana macoke ciringi na ite haria twari thogora wa muturire bururi mugima na thi ngima urathi wambatirite na president ro ne kwendo wagarurire ciugo ciake atige kwira andu ati indo ni ikugia raithi aca ni thirikari ikire mikakati andu magie no hoti wa kugura kindu Ikonya gibaki yake ya thirikari ri tindo ciageire goro gibaki yake ya thirikari mugate u magaciringi 18 no gibaki agiuka kuma ri mugate u magaciringi 40 ti raithi wageire no ne thirikari yake yathondekire miaramano andu makigia kanyamu muhuko makihota gwika atia gukinyira mathogora mau mutu ndukugia raithi Ikonya tiga kurota ati mutu ni ukoma 150 150 ni kanua-ini ga ateti Ikonya mutu ororete ciringi 300 na ndukanerire mundu ati ni ukugwa kiria gubatie gwikwo ni thirikari ithondeke environment whereby andu mishara yao ya bambatire ikinyire mathogora mau okorwo ni mundu wa miako arihagwo ciringi 450 ti mutu ukugwa niwe ukuongererwo mushara ukinye 800 nigetha ahote kugura mutu uriku ahote kugura mutu uyu Ikonya muri atongoria tiga ikurenia Wanjiku ni mwamuhenirie mukiona kura riu haria turiri maheni matingi guturia hau iguru reke riu tuhuthire ma twikire mikakati iria batie bururi uthie na mbere no maheni na kindu gigwitwo double speak Ikonya witu reke gikinye muico muhenio ni ari matuku aya ndatikira uguo na ndamwira atiri taru wenda gutinia ni njoke hariwe mheshimiwa Ikonya wambe uhuhie kidogo ni ndiroka no ndirenda kwamba gukwira horo wa Safaricom na icio ni marakuhuthiria uria we ungigira na smartphone no ririkana waigira duka-ini ono ya Safaricom ni ukuigurira thimu njegera uthira network ya 4G no ugure na bei njega bei ya raithi weka uguo no gucoka ndukumo uguo guoko gutheri ni ukunengererio 1GB ya data nigetha ukihote gwikenera Safaricom na ukenere muno makiria gwikorwo wina gathimu gaka ga smartphone ya bata thiku ici turi to maundu mothe macokete thimu-ini igira kure gwa Safaricom gura thimu irahuthira mutambo wa 4G coke ugithukirwo 1GB ya data lota matigiti ureka nyinyi maringe nduru igi na maguthanduru ni megukwa makeneana ciringi milioni ngima wewe vage na ciringi 50 cike thini wa M-Pesa paybill number 77700 na account name ni kiugo kameme haya mheshimiwa Ikonya ndirenda turikie ndeto yo yothe ya mutungi wa gasi no ndakwira ni ura ndireciria na gucia nogo wa home wakiri ekugwetaga mutungi ona we wa bata ti wa bata gukira gas niguo tondu mutungi uguraga rita rimwe niguo na mutungi ti ati tono agurire raithi na gas wenderio goro kuri andu aingi mena mitungi maigite nikio raiguire Kenya National Bureau of Statistics ekiuga uhuthiri wa thitima ni unacokire thi tondu andu mena thitima utangihota gwakia tondu na token exactly yes koguo no tukorwo twina mitungi itaratuteithie no gatiga mutungi ucio tondu urahota kurifill ugathi ukagura makara yes ndetikira okay fine tugithie maundu-ini mangi hindi ino twina mathiko angobia na kana nyambia na tabia no twina mathiko ni turonire president agicemania na Raila Odinga of course mathiko no tukiuga ni coincidence no ni macokire magithie kwirorera mahenya ndiyo kana yari coincidence no mundu regire utetini level-ini yo ikoragwo a planned coincidence muthenya yo ngi magithie macemeji derby na yo anga yari coincidence we rathoma ki wita murori wa maundu maya mheshimiwa Ikonya kana ithu turona maundu maziga maingi maundu matari ni nguga coincidence wa mbere gutire mundu abangite mutumia wake bathi ni gukua mathiko ni coincidence kugwa coincidence wa keri hingo ciothe twara kuona mathako ma bata ta mau president ni athiaga na ni tuwira ira ndari atira ona tende ona hingo ria Uhuru arari kuo macemeji dabe gutire president aingi ni mathiaga matitiraga na Raila ndari atira President William to atana de macemeji ni erega guthi mubira yode kwerega the dad president higweje on the deputy deputy ndakora president athia macemeji Uhuru ni athiaga
ndamuonaga nĩ agĩthiaga nĩguo koguo president no mwakathi maceme important nĩ support kĩrĩa gũ support football na sports ndũngĩmĩ support we deputy president no me support but what I'm saying is on a deputy nĩ athiĩte kwanja nĩ athiĩte maita merĩ if you remember nĩ mathiĩ na Sakaja na Sonko ndikuririkana rĩu koguo nĩ ndakwĩra atĩrĩ to me it is just a mere coincidence is a mere coincidence ti ũndũ mũnene no gũtũngana andũ matũngana kũndũ tondũ gũtigũgĩbangĩtwo rĩu magagĩtũngana tondũ Raila we ndarĩ atĩra Macemenji Dabi president mathiaga gũ support sports Raila rĩga mahenya rĩ anyway no kone nĩ athiaga maingĩ mũno anathiĩ maita maingĩ mũno mahenya ndarĩ atĩra atĩrĩrĩ nĩ ũhoro wa ma tũtigakanage mũndũ nĩkĩũria gatonyereria na ndakwĩra atĩrĩrĩ ndakunyita nĩathiaga koguo it was simple coincidence ti atĩ mũtigathome not plan gũtirĩ handũ mũgate ndũragayano atĩrĩrĩ gatonye njuge atĩrĩrĩ ũngĩkaigua kĩndũ kĩragamba kuakua ta mbatarĩ wakĩrora wone kĩrengea ta mbatarĩ kĩndũ kĩu ũkona kĩrainia mũtwe ta mbatarĩ tiga gwĩciria mũno iyo nĩyo mbata nĩ ndarĩ kuo mathiko-inĩ macio ma Mũkami rũndĩkĩro wa Nyandarũa na kĩu nĩ gĩtungati gitũ gũcemania gũkũ kwa Raila na mũndũ ũgwĩtwo Ruto it is not a coincidence. Raila arũgamire hau akiuga atĩrĩrĩ hau mathiko-inĩ niĩ Ruto ũyũ ndĩmũĩ mũno ona waigua akĩhũyũka na kũu rĩ ihinda no rĩgũka horere ta yogati yĩcuba na hau nĩho tũkinyĩte na hĩndĩ ya Uhuru maũndũ mambirio Raila na Uhuru nĩ monwo hau ndagĩka ya mũico twamonaga thaa thita cio tukũ menaga pro box makĩrora mĩrandi ya gĩthirikari gũkũ na gũkĩgeithanio na mũndũ ũrĩa warĩ namba 2 haha agĩikio nja hau noho tũrorete na niĩ ndaikia ndurumeni yakwa ũguo handshake iyo yoka ya Raila na mũndũ ũgwĩtwo Ruto ũndũ wa mbere nĩ kũigĩrĩra motion ya impeachment ya Gachagua bunge gũikia Mũgĩkũyũ nja o ũrĩa twatũraga twĩtigĩrĩte aya nĩ andũ erĩ manatũcirĩra na manacirĩra Mũgĩkũyũ hau gabere na ndũrĩrĩ ciao cianaigana thigacirĩra Mũgĩkũyũ no ũmwe wao akehĩta atĩ kwĩ hĩndĩ ĩgoka anyita thirikari nĩ ageka kaũndũ gũtatua macinda marĩa makoragwo nao na rũrĩrĩ rũrũ rwitũ ndakwĩra handshake iyo yoka Mũgĩkũyũ no egũikio nja gũkũgĩa handshake kũgĩa niĩ ndarora ũguo kũgĩa motion ya impeachment kũrĩa bunge na he mũndũ ũkũinũka ũnĩ mũnabii wa Mathara nĩigua anabii arĩa meragwo Mathara ndona kanjũ atarĩ mũnabii wa Mathara ũngĩtua kũmũthikĩrĩria nĩ aragia kaũma kanini no nĩ acokaga kuongerera maũndũ mangĩ maingĩ kaũma rĩu hau ndeto-inĩ igana ĩrĩkũ nĩ karĩkũ kaũma nĩ atĩ ona mathiko ti coincidence tondũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ nĩ kaũndũ gabangĩtwo no igwĩte nginya ona Maina Njenga akiuga nĩ ngoka na Raila Odinga nĩ tuoĩ Rigathĩ Gachagua nĩ ugĩtwo na president nĩ agoka so nĩ tuoĩ nĩ magũkorwo kũu othe in fact ona ndamakire mũno kwaga andũ amwe no nĩ ndecirĩtie andũ othe nĩ magũkorwo kũu me hamwe koguo ti coincidence o gũcemania mathiko-inĩ in fact coincidence ĩrĩa ingiuga hihi mangĩkorwo macemania nĩ mahenya tondũ mothe marĩ national event na mũbira wa Macemenji Dabi hihi matio nĩ magũcemania kũu no magĩcemania na nĩ wega nĩgetha tũhote gũpromote mathako mina no wĩkaine issue ya impeachment ya deputy president reke nyambe ndĩmĩanjie hau tondũ ona hĩndĩ ya William Ruto no kwarĩ na kĩũndũ kĩu kĩa impeachment impeach a sitting president a sitting deputy president nĩ ũndũ ũmwe mũritũ mũno nĩkĩo ũrabatara tu thand of the assembly ona hĩndĩ ya William Ruto nĩ mageririe makiuga we William Ruto nuthu ya Jubilee ĩngĩkũhũra ũcoke ũhũrwo nĩ ODM yothe ngazi mĩori ũrĩa yokire kũnyitana atĩ no ũrutwo it is not easy koguo nĩ twambe tweherie issue ya impeachment ĩyo nĩ gwĩkĩra andũ guoya na gwĩkĩra andũ propaganda stagĩrĩire already thaa ici mũndũ ũgwĩtwo William Ruto na Raila Odinga nĩ maracemania kũhĩtũkĩra bipartisan process already mĩario ĩyo ĩho already Raila Odinga nĩ arutĩte timu yake andũ 7 already William Ruto nĩ arutĩte timu yake andũ 7 koguo kuigua andũ aya nĩ maracemania na nĩ mararanĩria no already nĩ turauga tutirenda Raila Odinga atinde agĩtũtherete nĩ ũraumĩra barabara-inĩ nĩ gwĩka maandamano nĩ gwĩka atĩa ikarai thĩ na kanitha nĩ merĩte ikarai thĩ mwarie koguo ona hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩrona magĩcemania ndĩreciria nĩ thayũ wa bũrũri mararora atĩ andũ aya magĩcemania ũguo nĩ mũramenya atĩrĩ matihĩtania mũno tondũ hihi haha maikaranĩtie rĩ nonire ta rĩu hĩndĩ ĩno ya mũbira nĩ wamonire makĩhũrwo mbica me Raila Odinga William Ruto na Ababu na Mwamba mekũrĩa mahenya-inĩ nĩ wamonire hau ũguo mega team o kau andũ acio atatũ tondũ Ababu na Mwamba nĩ wokire wa mathako mekũrĩa nĩ wonire ona magĩcokanĩria na andũ acio matiracokanĩria na njĩra njũru ũyũ araiga niĩ nĩ ngũĩ nake ũyũ ũngĩ akaiga ũmenye ona niĩ nĩ ngũthomete so hĩndĩ ĩrĩa mararanĩria ũguo rĩ andũ arĩa marakuĩte ũhoro ũyũ tarĩ do or die rĩ nĩ marona ai
agatigwo kiumia kiu kingi giathirire hindi ria twaragia haha ni ndakwirire atiri Gatonya na ni twaririe kaundu kau na ngwiciria ona ni twaiguithanire thiini wa baratha tukiuga ona thiini wa gicigo giki gitu ri andu aria mareyukiriria makanjia kwaria makauga ona tukiheaga Raila Odinga mundu ta contribute ona kithini wa thirikari ino in fact no wari opponent witu munene thini wa githurano agikorwo we ni araheo giikaro na maundu make makaigwo metha-ini mariririo ri ithuĩ twa contribute 47% 48% ya kura iria cigite thirikari ino ri ona ithuĩ ni tuheo miario ri tuhote gutindika agenda citu imwe ya agenda icio ni iriku one man one vote one shilling ndeke tuigirire maundu na muigwa andu ta Betty Maina na kurigana tuigire ona akenererwo muno na Agathoni wa Mucomba waigwa Rigathi Gachagua akiaria maundu macio waigwa tukiaria uhoro wa maundu maitu makahwa na ki ona angikorwo tutigukuruhanio thiini wa bipartisan process ona ithuĩ ni tuheo giikaro gia kwaririria maundu mariku tondu eventually thirikari ino ingiuga ati mundu uria igukore kirora maundu make tu ni mundu ugwitwo Raila Odinga then hatikiri utiganu wa Raila Odinga thirikari-ini kaneja tondu guothe no agukorwo agithikiririo. Okay, keturikie na wakiri hi woni wake no ko tofauti ndakajiga atiriri ono akondo ko tofauti muno no ugo mutonya roiga iyo ndiari coincidence gucemania maita matatu ona ndathite mathako macio ma mahenya ri it was very clear ndiari coincidence na kindu kiria tuthoma muno andu aria tukiobservaga maundu-ini maya ni kurora kiria twitaga body language andu manacemania mari aria meragwo ni matura maruaga ri macokaga onagio umwe agikunya kunya uria ungi uguo itambararukia guoko akinyire uria ungi ni wambigiria gwiciria atiriri no twiragwo uguo no reke tuge atiriri bwana President William Ruto na Raila ri ogo maugire ni moyaine na ni hari kaundu ngwiciria President Ruto arageria muno gukinyira hari Honorable Raila Odinga nigetha akorwo atiriri akimuhoreria na thirikari yake ahote kuruta mawira maria aruta otoguo ni kiria ingita a mild handshake nona ni kuria andu maturite maruite ati gutiga kona handshake tondu meciragia ati handshake atonya no makandu mageithania haria mageithaniria hau uguo riu iyo ni onete kurehe ngui muno riu nguci iri irageithania uguo Njohi kugaga ri irageithanirio na gukurungu yarikia kugeithanio no matunda turi ambiria kuno uria kurithie na mbere no reke lesson ira twina hau ni atiriri we ako we mwana siasa kana ni ufuataga mwana siasa tiga gukorwo ukiiga siasa ngoro-ini yaku gutwikagia ati we wokira ukira ugikoma kiria ureciria ni ururucio wa siasa na uria waheteirio ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na uria mwanyitirwo mugikio thini ururucio tigana naguo reke bururi wakwo ni andu maraiguithania na tukorwo tugitwarithania na mbere uguo na ndiramenya ni gukinya handu twambire kwaria meri ya muthemba ucio tondu ndaigire president uria atiriri thirikari ino yaku ri sita company uria deputy wake ugaga ati ni company ina shareholders Ruto areherera kiuria kiu biu directspectaga ri president arugame na deputy wake biu akiugia atiriri oguo deputy wakwa oigire ino ni company in terms of shares andu aya mamithurio ni turamba consider mbere ya appointment arehereire kiuria kiu biu na arauga atiriri ati deputy athia akoria riwe no anyita munene waku akiuga atiriri thiurie Joshua rogirio ati muria iyo ni indication imwe ya kuonania atiriri haha hari andu eri matararia miario iri na matararia mwario umwe na hau niho maundu maria ambiririo uguo Njohi kugite. Okay, gwiciria ndeto icio ciothe tugucikinyia hau thengio ni undu wa gukona ithuĩ bara anene cena mundu ungenda kugweta kaundu kahiũ nĩngwenda kugweta kaundu kamwe kana ihenya njuge atiriri yes kwĩ maundu marathi na mbere bũrũri-inĩ matari mega na mĩario ĩrario ingĩenda gũkũmithia nĩ tũraiguire kũrĩa mwena wa Shakahora Gatonye estimation ĩrĩa ĩho nĩ atĩ kwĩna tũburi twa andũ makĩria ma andũ 600 na nĩ tũronire deputy president akĩrũgama akiuga kau nĩ kaũndũ kanini Gatonye makanitha nĩ megũbatara mathuthurio niĩ ndakũrĩire kanitha-inĩ mainstream ona actually kĩoneki gĩakwa kĩarĩ gũtuĩka mũbĩa no ũhoro wa kanitha nĩ ikwenda ithuthurio na nĩ ngũnyita CS Kidiki baru muno uguo arauga guthondekwo maundu ma guthuthuria kanitha ici tondu nĩ kwaingĩrire tũrĩa nĩme tũingĩ mũno tũkĩhithania ĩmbwe cigekĩra rũa rwa mbũri igetua ahunjia na nĩ ihĩngĩcĩte andũ aingĩ mũno kanitha nĩ ikwenda ithuthurio andũ acio othe aganu megwatĩire kanitha na makehitha na kiugo kĩa Ngai motacũkĩrio makinya mahiũ mũno ma kĩwatho na kanitha
nyingĩ mũno ihingwo Okay. tũtigire kanitha o ĩrĩa tu ĩrahunjia ũhoro wa Jesu. Oh yes. Thengio Gatonye nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Thank you. Mheshimiwa Wangiri. Mheshimiwa Wangiri wa kũrĩa Kabete. Wangiri geithĩka mũno. Thaiga Nĩ tũrenda kũigua tũkĩigua gũikara tũkĩigua rĩtwa rĩu Ngiri tondũ Ngiri nĩ njagu. na akaiga nĩ aruzĩte mũrata wake wĩtagwo Amos Njũgũna wa Mũngũkũ na nĩ akahurũkio mweri 20 Asante. Saturday no kũrĩa CK Jones Dorogo at 11 na nĩ ndaima haha ndathiĩ mathiko kũrĩa gwĩtwo kĩa Wanganyũ mũthuri mũrata wakwa ũkuĩte kũu wĩtagwo kĩrĩma nĩwe twathiĩ kũhurũkia tukinyirie ndũmĩrĩri citũ cia macakaya. Asante sana. Tukinyie hau, thengio mũno, asanteni sana heshimiwa, thengio nĩ ũndũ wa gũka thĩinĩ wa baratha, na thengio nĩ ũndũ wa arĩa nao aingĩ maratwandĩkĩra SMSs. Na niĩ ngĩrĩkia gwĩciria ngũnyitanĩra na koigo kau kagwetwo nĩ wakiri wa Home. Andũ matigeterere hihi handshake ĩrĩa ya Harambee House hau nja. No ĩkorwo very subtle. But what's in the name? Omete whatever. Yore meta na agĩkorwo resort nĩ ĩmwe na Raila na yoikanio na maũndũ macio ambirie na grand decoration hĩndĩ ya ambirie kũgeithia Nyayo yetagwo atĩa rĩrĩa Njogo yameriria Ngaitinga agĩũka ũguo akĩgeithia Gĩbake grand decoration 2017 agĩũka handshake rĩu iretwo bipartisan nĩ mũkũritũhĩrwo nĩ ũhoro aya thank you nĩ kũmũritũhĩra